na rĩrĩa twahotana nĩ mahiga magwaka hekaru ya tene na tene. Twĩragwo atĩ ngoro citũ nĩyo hekaru yake ya Roho Mũtheru, na koguo twĩkare tũgĩkaga atĩa? Tũkĩmĩakaga o mũthenya o mũthenya. Na tũramĩaka atĩa? Wĩtĩkio witũ rĩ, tũrawaka atĩa? Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũtarĩirie wega. Tũikarage tũgĩgĩthomaga, tũikarage tũkĩendaga kũmenya ũrĩa Ngai arenda, tũmenye ciĩranĩro ciake, tũmenye ũrĩa arenda tũmwathĩkĩre, tũikara tũkĩaranagĩria nake o mũthenya o mũthenya. Mĩrigo itũ tũkeyaũra tũkamũnengera, tũkahoya atũteithie, tũkahoya na arĩa angĩ arĩa marabatara ũteithio witũ, arĩa marabatara tũmathikĩrĩrie, tũgaikarania nao, tũkaranĩria, tũkahota gũtwarana rũgendo tũrĩ hamwe, nĩgetha wĩtĩkio witũ ũcio tũraka thĩinĩ witũ, hekaru ĩyo tũraka thĩinĩ wa ngoro citũ, atĩ nĩ ĩrĩtũheaga mwĩhoko na mũico-inĩ tũgakorwo twakĩte hekaru ya gũtũra tene na tene kũrĩa tũgatũrania na Mwathani. Na koguo nĩ haku na nĩ hakwa niĩ mwene tũmenye atĩ twĩna wĩra wa kũruta. Tũtingĩikara oro ũguo atĩ tweterere hekaru ya ngoro citũ kana wĩtĩkio witũ ũgwakwo oro ũguo. No mũhaka ona ithuĩ tũnyite itemi, no mũhaka ona ithuĩ tũrute wĩra ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũruta, no mũhaka tũthiĩ kũrĩa tũrabatara gũthiĩ, tũnyitania na arĩa tũranyitania, tũcokanĩrĩrie ngũ cia wĩtĩkio ngwatanĩro-inĩ, gũkũ kanitha-inĩ, gwitũ mĩciĩ-inĩ, tũgĩe na hĩndĩ ya gũcokanĩrĩria mwaki wa Roho, nĩgetha ũikare ũgĩakanaga thĩinĩ witũ. Na rĩrĩa ũgwakana thĩinĩ witũ rĩ, nĩ tũrĩgĩaga na ũma atĩ ona maya tũrahĩtũkĩra thĩinĩ wamo rĩ, ona maritũha rĩ, no tũkenere tondũ tũramenya harĩa twerekeire, no tũkenere tondũ tũramenya riumĩrĩro ritũ rĩ moko-inĩ ma Mwathani, no tũkenere tũkĩmenya atĩ tũtigũtihio, ona twatihio tũtigũthira, maĩ matigũtũrindũrania, mwaki ndũgũtũcina, no tũriumĩra tũrĩ ahotani nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo. Na twagĩa na wĩtĩkio ũcio rĩ, tũkahota kũũmĩrĩria na tũkang'ethera maũndũ macio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa kũruta mawĩra marĩa Ngai atũhete. Na hihi ũmũthĩ tũkĩrongoreria maithe na andũ arĩa mahetwo ũtungata wa gũtungata mĩciĩ, ona marĩ atumia tondũ ti guothe kũrĩ na maithe, na hihi ona arĩa matigĩirwo ciana ciao, ciana cia ciana ciao, nĩ arĩa mararera tũcũcũ na tũguka, onawe wĩna wĩra wa kũrera twana tũu. Na koguo he maũndũ tũrabatarania gwĩka, ona tũkĩmethagĩra irio cia kũrĩa rĩ, tũkĩmethagĩra mbeca cia kũrĩha cukuru rĩ, tũkĩmethagĩra kĩrĩa mekwĩhumba, kwĩna maũndũ mangĩ tũrabatara gwĩka, nĩ tondũ ũrĩa tũkũrera ciana citũ na ũrĩa tũkũmatungata nĩguo nao mekũhota kwĩhanda wega hĩndĩ ĩrĩa ihuhũkanio ici cigũka. Tũtingĩmarekereria atĩ makũrĩ oro ũguo, ndikiuga ta mĩtĩ ya mũtitũ tondũ nayo nĩ ĩkĩmenyagĩrwo nĩ Jehova atĩ makũrĩ oro ũguo matarĩ mũndũ ũramera ũndũ. Twĩna wĩra ta aciari wa kwarĩria na ciana citũ, na makĩria mũno maũndũ megiĩ ũhoro wa wĩtĩkio. Tũtangĩrera ciana citũ ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio, onakorwo nĩ ciana ng'ima, niĩ ndĩ haha ndĩ mwana wa mami, ndĩ mwana wa baba, tũgaikara tũkĩmeraga atĩ nĩ mabataire kwĩgiritania na Mwathani. Mangĩaga kũmenya ũguo, rĩrĩa ihuhũkanio ici cigũka, nĩo tũrona magĩka maũndũ marĩa maratwĩkĩra guoya, nĩ tondũ matiramenya rĩũrĩro rĩao rĩrĩ ha. Na koguo rĩrĩa tũnyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, akorwo tũkwenda gwĩtiria, akorwo tũkwenda twĩhande wega na ciana citũ ciĩhande wega, tũguka twitũ na tũcũcũ twitũ twĩhande wega, no mũhaka tũgĩe na ũhoro wa kũmera wĩtĩkio wao ũikare harĩ Mwathani. Na nĩ wĩra witũ kũmamenyithia ũrĩa Ngai arenda maikare, ta ũrĩa thĩinĩ wa gũcokeria Maathani 6, ũrĩa Ngai aathire Aisiraeli atĩ maririkanie ciana ciao ũhoro wa maathani marĩa Ngai aheanire, mamerage ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte thĩ, rĩrĩa marũgamĩte, rĩrĩa megũthiĩ na njĩra makĩruta mawĩra mao, maikarage makĩaragia ũhoro ũcio. Ithuĩ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũtirĩ na njĩra ĩngĩ tiga gũikaraga tũkĩaragia na ciana citũ, me gũkuhĩ kana me kũraya, kũmaririkania ũhoro wa wendo wa Ngai na ũrĩa arenda maikare. Ningĩ ona gũikara tũkĩmarũgaga kũrĩa magonyoka kana kũrĩa moima njĩra-inĩ, nĩ tondũ tũtangĩmonia ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara, gũtirĩ hĩndĩ marĩmenya. Tũtangĩmera nĩ mahĩtia, matihota kũmenya nĩ maumire njĩra-inĩ. Na
rĩrĩa tũkũhota kũmarũnga ũguo na njĩra ya wendo, noguo tũramarehe hakuhĩ kwĩ Mwathani, na noguo mekũgĩa na thayũ ũrĩa tũthomeire ũhoro waguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma, na kũmaheaga motarani matiganĩte, nĩ tondũ nĩ tuonete maũndũ maingĩ. Ngĩrora me thĩinĩ wa kanitha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tuonete maũndũ maingĩ, na tũtangĩhota kwĩra ciana citũ marĩa tũgereire thĩinĩ wamo na ũrĩa twetiririe, ona no mage kũmenya, na rĩrĩa marĩtũngaga na kĩũndũ kĩritũ, ũhoro ũcio nĩ ũrĩ maritũhĩra, na no magĩe na hĩndĩ ya kũrwo nĩ hinya na kũgũrwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ mekũrigwo hihi ũhoro ũyũ woka njoke nyumĩrĩre kũ. Atĩ mũndũ akamenya no nyite gacira gaka na kage kũnyumĩrĩria harĩa ngwenda, no kaga kũnyumĩrĩria harĩa ngwenda rĩ, ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre, no kũrĩ ona ũndũ ũngĩ ingĩka na hote kwĩhanda na gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na tũkĩmeraga ũguo tũkamaririkania tonao ciana citũ mena wĩra wa kũruta, mena ũhoro wa gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ wetereirwo, mathĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, mena ũhoro nao wa kũruta wĩra na moko mao, mena wĩra wa gũtĩa arĩa marĩ thĩinĩ wa arĩa mahetwo nene, kana nĩ aciari ao, kana nĩ atongoria ikĩro-inĩ itiganĩte. Tũkahota kũmaririkania maũndũ macio mothe, na tũgĩka maũndũ maya rĩ, nĩ wega kũmomagĩrĩria ũrĩa tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 46, atĩ tũkameraga ona ithuĩ tũkeĩkĩra ho tũkeĩrwo na ithuĩ atĩrĩrĩ, atĩ Ngai rĩ, we nĩwe mũrahĩro witũ, ona ningĩ nĩwe hinya witũ, we nĩwe gĩteithio gĩkoragwo oho hĩndĩ ya mathĩna. Atĩ mathĩna maya tũraria ũhoro wamo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ marĩaga gũka, no ona moka rĩ, twĩna rĩũrĩro thĩinĩ wa Ngai, atĩ twĩna gĩteithio kĩa hakuhĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mathĩna maya moka. Na tũkaga gwĩtigĩra thĩinĩ wa mũhari wa kerĩ, tũkaga gwĩtigĩra tondũ tũramenya atĩrĩrĩ, atĩ ona thĩ ĩngĩthamio, ona ĩngĩendema, kana ithuri ciothe cingĩtuĩka nĩ cienyenyarĩ, atĩ twĩna rĩũrĩro harĩ Mwathani, twĩna hinya tũrĩhotaga kwĩgwatĩra rĩrĩa twegĩritania nake Ngai ũcio mwene hinya wothe. Atĩ Ngai wa Jakubu akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ, na ta ũrĩa athanĩte kana ũrĩa andĩkĩte thĩinĩ wa kiugo gĩake, atĩ maĩ marĩa mathereraga thĩinĩ wa itũũra rĩa Ngai rĩ, kamũhari ga kana rĩ, macio matũmaga ngoro ĩgĩe na kũhorera rĩ, marĩa makenagia ngoro rĩ, ona kwagĩa na mathĩna tũkagĩa na gũkena, nĩ tondũ nĩ tũramenya atĩ Ngai ũrĩa twĩhokete na ũrĩa twĩrĩgĩrĩire thĩinĩ wake nĩ gũtherũkaga maĩ marĩ muoyo. Ona gwakua maũndũ maingĩ mũno matũthiũrũrũkĩirie rĩ, kwagĩa na moritũ marĩa megũtũma tũigue hihi tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho rĩ, atĩ Ngai nĩ arĩtũriũkagia nĩ ũndũ wa maĩ marĩa mathereraga kuma thĩinĩ wake, maĩ marĩa me muoyo. Na atĩ tũkagerera maũndũ-inĩ maya mothe rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe Ngai atũtigaga, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe aumaga gatagatĩ-inĩ gaitũ, akoragwo arĩ hakuhĩ na ithuĩ. No rĩmwe nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria hihi na kwenda kwĩĩkĩra maũndũ, tũkariganĩrwo atĩ ũteithio wake ũrĩ hakuhĩ na ithuĩ. No kamũhari ga 5 kinya ka 7 karoiga atĩrĩrĩ, atĩ we gũtirĩ hĩndĩ atakoragwo gatagatĩ-inĩ gaitũ, akoragwo hakuhĩ na ithuĩ hingo ciothe. Na agatwĩta kamũhari ga 8 atĩrĩ, ũkai mwĩrorere ciĩko cia Jehova. Wona ũndũ wa kũritũhĩra, ũkaririkana ũrĩa Ngai aneka, na ũkamwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani, ona haha rĩ, ũkawĩonanie, ũkorekie gĩcanjama gĩaku, ũkawonanie hinya waku na ũhoti waku mũingĩ. We ũtũmaga mbara ithire, tũninĩre mbara ĩno. We unangaga mĩguĩ na ũkanina kinya ngari cia mbarathi, ũkotũninĩre mbara ĩno ĩtũkorete. Na rĩrĩa tũkũhoya ũguo na tũkĩhoka Mwathani rĩ, aratwĩra atĩrĩrĩ, yoka kũrekereria kamũhari ga 10 Thaburi 46, atĩ tũmũtigĩre maũndũ mothe, atĩ tigani mũmenye nĩ niĩ Ngai, nĩ ndĩtũgagĩrio ndũrĩrĩ-inĩ, nĩ ndĩtũgagĩrio mabũrũri-inĩ. Ihooya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũgũtũngana maũndũ maya mothe rĩ, Ngai tũhe wĩtĩkio wa kũhota kũmũtigĩra maũndũ maya, tũmũtigĩre mbara citũ, ithuĩ twĩhande wega, tũreke Ngai atũrũĩrĩre, tũtigeke maũndũ ma gũtũruta wega-inĩ wake, tũtigeke maũndũ
ma gutuma turaihanĩrĩrie na Ngai, no tukamũrekagĩrĩria tukamũtigĩra maũndũ macio nĩgetha we athamake, na toguo aroiga twamũtigĩra atĩ we nĩegwĩtũgĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩegũtuĩka wa gũtũgĩria thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, nĩegũtũgĩrio matũũra-inĩ maitũ, nĩegũtũgĩrio bũrũri-inĩ, nĩegũtũgĩrio na thĩ yothe nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩake. Ngai arondeithia, Ngai arogũteithia na tũteithie ithuothe atĩ tũgĩe na hĩndĩ ya kwĩgiritania nake, nĩgetha mũtũrĩre ũyũ moritũ maya moka-rĩ tũkahota kũmetiria, tũkahota kũrũgama wega, tũkagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere, nĩ tondũ nĩtũramenya ũrĩa ũtũnyitĩte. Rekei tũhoe. Mũrungu mwene hinya wothe, nĩtwagũtĩĩa mahinda maya nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, ũgĩtũririkania atĩ Ngai nĩũrenda tũthiĩ na mbere, nĩũrenda Mwathani tũkinyũkie na tũhote gwĩka maũndũ marĩa Mwathani matwetereire na wĩra ũrĩa ũtũhete Mwathani wa ũtungata, tũhote kũũruta ona kwagĩa na mathĩna na moritũ maingĩ, tondũ we nĩwe hinya witũ, nĩũtwĩrĩire atĩ Mwathani twakwĩhoka no tũkarekereria wega nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Tũteithie Mwathani kwĩrekereria na kũrĩ we, na Ngai mwega kwerekeria ngoro citũ na wĩtĩkio witũ harĩ we, nĩgetha tũtungatĩre mĩciĩ itũ na ũtungatĩre bũrũri witũ. Tũtirĩ na hinya Mwathani, no we woka Ngai nĩ gũtũteithia na nĩ gũtũhotithia gũkinyũkia na tũkarĩkia rũgendo tũrĩa Mwathani watwĩrĩire. Mũkĩra ngatho citũ na ũgoci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi niĩ ngirie gũtuĩka moka ithuĩ no tũkũrũgama nĩ tondũ ũrĩa ũtũnyitĩte guoko na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tene rĩrĩa ndarĩ mũnini harĩ gathara kahandagwo rũĩ-inĩ, ndiũĩ ka kwanyu nĩ kwarĩ, na no ko gaiki kahotaga gwĩtiria atĩ ona maĩ maingĩha ona maihũra rũĩ kainamaga gagacoka mbura yakĩa gakarũgama gatiakuagwo nĩ maĩ. Ũguo nĩguo Ngai arenda tũrũgame, atĩ ona makũmbĩ moka ona moritũ moka tũrĩtigagwo tũrũgamĩte nĩ tondũ mũthingi witũ nĩ ũhandĩtwo wega thĩinĩ wa wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ wa hau twakinya na nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria kwanyu. Ihinda rĩrĩ arĩa othe mokĩte na iheo ciao cia gũcokia ngatho na gĩcunjĩ gĩa 10 twĩtĩkĩre gũka, ona acio angĩ tũke tũrute iheo citũ cia sadaka, mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩake gĩa gũcokia ngatho kana gĩa tithe oke aturie maru na nĩgetha tũhoerwo hamwe. Koguo tũkũrutithania maũndũ macio merĩ, tũheo rwĩmbo rũrĩa rũgũtũtongoria thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio
Jesu nĩ tũkwenda kũnyitanĩra hamwe na ndungata ici ciaku aya ũmekĩte maũndũ manene na ma magegania, ũkamarathima marĩ mawĩra-inĩ, ũkamarathima marĩ mĩciĩ, ndwagĩte na matiagĩte kuona wĩhokeku waku thĩinĩ wa mũtũrĩre wao rĩrĩa makoretwo makĩhũra biacara, rĩrĩa makoretwo makĩrĩma na makĩrĩithia, ona rĩrĩa makoretwo magĩka maũndũ mao mothe. Tondũ Mwathani andũ aya nĩ makenetio nĩwe, moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ makuĩte mĩhothi ya ngatho na gĩcunjĩ gĩa 10 iria mekwenda kũheana thĩinĩ wa nyũmba yaku, na magĩkũhoya atĩ Ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre gũciamũkĩra irĩ igongona rĩrĩ na mũtararĩko ũragũkenia. Na ihoya rĩao nĩ atĩ magĩũkĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ũkũrathima wĩra wa moko mao ũrĩa mekũruta kiumia-inĩ gĩkĩ, na nĩ ũkũũtheremia. Aya Mwathani twoiga nĩ arathime, nĩ twatangatha atĩ ũhotani waku nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao, nao nĩ mekuona wega waku rĩrĩa marĩ bũrũri-inĩ wa arĩa marĩ muoyo. Amũkĩra mĩhothi yao ya ngatho na gĩcunjĩ gĩa 10, amũkĩra mĩhothi ĩrĩa ona ithuĩ twaruta na njĩra iria ciothe twaruta, iria irĩ cash na iria twahũthĩra thĩinĩ wa paybill, ona arĩa marĩ mĩciĩ na nĩ maheana iheo ciao Mwathani, na arĩa marĩ mawĩra-inĩ, ĩtĩkĩra kũmaririkana na kũmarathima, na ũrathime wĩra wa moko mao, ũgĩtũrathime ithuothe na ũtwĩke wega rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ, amen, amen. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi, ngirie gũtuĩkania kĩrĩti nduma, nginye kũrĩ Baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga kĩinyatho mĩakwa. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai nĩ ũgũkinya hau twakinya. Ũndũ ũmwe nĩ tũkwenda gũkũngũĩra maithe, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa marĩ maithe. Ũndũ ũrĩa Veria ironiko nĩ atĩ maithe marerwo mehe iheo na maheane iheo. Rĩu hau kaĩ nĩ haritũ, no nĩ maithe magĩrĩirwo nĩ kũgũrĩrwo kĩheo. Rĩu ũngĩkorwo wĩna maithe, ũngĩkorwo wĩna mũndũ wĩtaga ithe, ũngĩthiĩ mũgũ wa Kĩmani, ũngĩthiĩ ũgũrĩre ithe wa Kĩmani o kahũa ũmũinũkĩre nako, no akene mũno, no akene mũno. Rĩu we ũngĩkorwo wĩna ithe, ũngĩmũgũrĩra o kanyamũ nĩ egũkena, ũgũre mũthengecũ, ũngĩmũgũrĩra o kanyamũ egũkena, ũmwĩre thengio tondũ we wĩ ithe wa ciana ciakwa. Na warĩa maithe maitũ na arĩa matũtũmire tũtuĩke maitũ mahurũkire, tũthiĩ na mbere kũmahoera nĩgetha mahurũke ũhoro, na ithuĩ tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Mwathani atwĩtĩire. Mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩroka mweri 28 nĩ tũkanyitanĩra hamwe na bamĩrĩ ya mũraithe witũ Jamũrĩki wa Kahiũ. Mũraithe witũ akoretwo arĩ mũciĩ na akoretwo akĩnyuĩra ndawa mũciĩ. Nĩ tũkanyitanĩra hamwe na bamĩrĩ ĩno thaa 8 nĩgetha tũcokanĩrĩrie mbeca nĩgetha athiĩ na mbere gũthondekwo. Nĩ tũrĩ na ngatho nĩ tondũ ndawa iria akoretwo akĩnyua Mwathani nĩ athiĩte na mbere gũcihũthĩra, na nĩ athiĩte na mbere kũnyua ndawa ta ũrĩa ndagĩtarĩ amwĩrĩte. Koguo mũthenya wa kiumia thaa 8, kuma thaa 8, please mwĩtĩkĩre, na tondũ nĩ tũnyitanagĩra. Rĩu Gĩkũyũ kĩoigĩte kena komũ, kena komũ kena koigo wa nyina. Rĩu kena mũndũ ũgwĩtwo wa Kahiũ. Rĩu ona ithuĩ nĩ tũhutĩtio nĩ ũhoro ũcio, koguo twĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na bamĩrĩ, na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa tũthiĩte tũkĩheanaga. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũkũnyitanĩra hamwe nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Matangatho macio mangĩ matirĩ mageni, no marĩa tũkoretwo tũkĩririkania, no twakinya nĩ tũkwenda gũcokia ngatho. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho gĩkundi kĩa na rũhonge rwa athuri rũtongoretio nĩ mwene gĩtĩ wa athuri Bwana Wycliffe. Thengio nĩ gũtũganĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngwenda gwĩta chairman wa mwako nĩgetha oke atwĩre harĩa tũkinyĩte ũhoro wa mwako. Thank you. Karibu sana chairman, nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio.
ndamugeithia kanitha muriega mwathani agocwo hĩndĩ ciothe. Thank you. Ũcio nĩguo mũhana wa Ngai. Kana reke njoe o ndagĩka ĩmwe nyambe njarie ũhoro wa bata ũrĩa watũmire twake complex ĩno twĩhũthĩre ya kũmĩta Sunday school na youth. No gatagatĩ kau nĩtũkoragwo na andũ metagwo teenager, ciana iria cikũrĩa secondary, na nĩ ciana kahinda gaka tũraigua maũndũ maingĩ mũno. Na o holiday nĩtũiguaga kanoni agĩtwĩra tũrehereni ciana icio. Hĩndĩ ĩrĩa warehe mwana ũcio kũrĩa hall, andũ mamamũkagĩra na nĩ andũ mena ũtaaramu wa kũmatara na kuona kĩrĩa ũtangĩona wĩ mũciari. Koguo purpose itũ ya gwaka hall ĩyo nene mũno, nĩo magĩrĩirwo nĩ ku-occupy the second hall kana hall ya gatagatĩ, floor ya gatagatĩ. Rekeni tũhũthĩre kamweke kau na facility ĩyo Ngai ateithĩtie ĩkorwo ĩho through kanitha. Gũtirĩ kĩndũ wĩtagio, no hĩndĩ atwara mwana ũcio thukuru nĩ ũrĩha school fees, hĩndĩ amũtwara tuition nĩ ũrĩha tuition fee, no kũrĩa gũtirĩ kĩndũ ũgwĩtio. Na mwana ũcio kuma hau acenjetio, ũgĩthiĩ thukuru ũkĩigua thukuru nĩ ciracinwo, ti mwana ũrĩa ũgereire harĩa nũngĩ wa nakũu. No ũcio nĩguo mwĩhoko witũ. Na mwana ũcio arĩkia kuma hau egũthiĩ to the youth. Na kanoni atikĩte a very great care ya transition kuma he youth, kuma he teenager to youth, na nĩo ciana nyingĩ ciũragĩra. Kwa hivyo twacukuru na tuendelea kushukuru Canon for the great work you are doing for our children, for our generation. Rũciũ rwitũ rwĩ ciana ici na nĩkĩo tũrerutĩra gwaka rũciũ rwitũ thĩinĩ wa ciana ici. Ngũcokia ngatho na njĩra nene nĩ wĩrutĩri wanyu, tondũ wĩra witũ nĩ wa kũmwĩra kĩrĩa mũtũhete na ũrĩa tũreka nakĩo. As of now, nĩtũrũgamĩtie quorum, ũkĩhĩtũka nĩ ũkuona nĩtũrũgamĩtie, na kĩrĩa gĩtigarĩte thĩinĩ wa quorum wa hall ĩyo, thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo structure, no kũratha kana kũigĩra the third slab. Ĩyo nĩyo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũngĩ tũgũkorwo tũkĩruta hĩndĩ ĩrĩa mũgũkorwo mũtũhotithĩtie na indo iria mũkoretwo mũgĩtũhe. Tuseme asante sana kwa mmoja wenu. Target itũ nĩ ya kũrĩ 6 million, na ndagĩka ĩno ndũgamĩte mbere yanyu thĩinĩ wa indo iria mũprejete, o mũndũ kwandĩkithia group yake ya prophetic nĩ mũprejete 5,100,000. Tujipige makofi. Thank you. Na harĩ icio mũprejete nĩ mũrĩcĩte milioni 2 mũgaciga bengi. Hata hiyo tupige makofi. Kũu nĩ kwĩrutĩra kwa njĩra nene mũno, nene mũno. Nĩtũĩ mahinda nĩ maritũ, no nĩ mwĩtĩkĩrĩte gwaka rũciũ rwanyu thĩinĩ wa ciana cianyu, na hau nĩho tũrĩ, na ithuĩ tũtigĩrĩre nĩ tweka ũrĩa mũtwĩhokeire. Koguo wĩra ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere. Nĩ wega kuona kana kũmenya mbeca icio ciũkĩte atĩa through prophetic groups. Ndirona atongoria aingĩ a group ta mekuo, no nĩ ngũmũthomera. Ũngĩkorwo wa group ĩyo, rũgama tu na ũtarĩ mũtongoria, ũrũgamĩre group ĩyo, tondũ nĩ wega kũmenya mbeca ciũkĩte atĩa, nĩ merutire na njĩra nene, githĩ tiguo? Koguo ũndũ ũmwe ingĩenda kwamba kuga nĩ atĩ hatirĩ group ĩtahĩtũkĩtie 50% mark. Twanjĩrĩire wĩra ũyũ March na twerekeire wa climax first week of November. Koguo twĩ halfway, twĩ nuthu rũgendo, na twĩ nuthu rũgendo gũtirĩ group ĩtakinyĩtie nuthu thĩinĩ wa pledges yao. Na ndarĩrĩria ũhoro wa pledge kwĩrĩra Ngai nĩ 100%. Kwĩ mũndũ wĩragĩra Ngai kĩndũ atakamũhe kweri. Koguo ngũthoma kĩrĩa mwĩrĩire Ngai na kĩrĩa mũhete. Nĩ kwanjĩrĩria na group ĩmwe tũmĩhũrĩre rũhĩ ya Hosea. Hosea, kwĩ mũndũ wa Hosea gũkũ? Mũtu wa Hosea?
Ya nyina kama uroga matukura rohe. Ni wengi. Thank you. Sorry. Timu yo matwete kana matwete twa daikeno ne matuprejeire 300,000. Tuwapigia tena. Tuna timu eke ya Hagai. No Hagai goku. Roga matu. Thank you Mama Kamau. Nao nyina Kamau 300,000 ma 64. Thank you. Asante sana, tuwapigie makofi. Tuna grupu eke ya Habakuk goku. Asante sana. Ni nawasio magatwira 300,000. Thank you. 300,000 330. Naona maajabu. Tuna Isaia wako wapi? Nani atasimama kwa Isaia? Thank you. Isaia 300,000 ma 31. Thank you. Na ni mtu hete 220. Kwa hivyo tutasema asante sana. Ile mtu alita fegi. Nehemia. Nani wa Nehemia? Thank you. Nehemia 332. We thank you, God. We thank you. We appreciate you a lot. Jeremiah. Thank you. Jeremiah mutigetia siringi 10,000 tumukinyia 500. Tuwapigie makofi. Thank you. Amos. Thank you. Kuna kuito no. Thank you Amos. Kuna kuito 500 ma 23. Tushukuru Mungu. Thank you. Sakaria. Thank you. Simameni, mmefanya kazi. Liwasio ni mabrichete the mark. Wasio ni mabrichete the mark. Wako Saidi, wako 640. 340. Thank you. Na mwingine ni nani? Mwingine anaitwa Ezra. Thank you. Ezra. Asiona ni mabrichete the mark wako juu Saidi wako 670. 370. Mwisho tuko na Daniel nani mko na nani mwingine? Daniel asione no mafujete record. Mena magana 47. Thank you. Na mato igera fegi 500 oka otwire kaundu no ndo atuhenie otwire nini hii mnafanya hatufanyi ni vizuri tujue nini wanafanya. Kwa hivyo kuja utoboe siri, hata sisi tunataka kuongoza. Kuja kila mtu anataka kuongoza. Mwathani agocoka kanitha aritwa ni Gideoni Mwangi na ngocaga Mwathani tondu wa kuhonokia. Ndi one of the members Daniel, na kwenda kuga ati hatire na thiri ne ati thiri iria iho no ya kugeria kwariria andu wega na kumakinyira tondu ringi na ringi nitugiaga na micemanio na ti mundu wothe aguka mucemanio, na tondu twina contact cia andu aria twina members aitu no kugeria kuhurira thimu mundu kaingi na ndukanoge ni kumuhurira thimu na kumuririkania, na koguo iyo niyo thiri. Unajua kuna zili mimi nimesikia huko jana watu tobesa maprejete tokwiranira
ona gũikia bengi nĩ maikĩtie bengi 500,000 tiwapigie makofi na njĩrirwo he kanyoni kanjĩire thirikari ira marai na 400 mafuruga sioka 500 kwa hivyo mko na majeki yenu so yangu ni kusema thank you. Mungu atusaidie hii mwito wa kuhakikisha our youth ito eno tiganu nacio mena kuu ciana citũ cino tiganu na icio cina kuu. Hiyo ndio jukumu yetu na ũcio nĩguo mwito ũrĩa twĩnaguo na Ngai atuteithie tutuĩke a gũkinyanĩria mwito ũcio. Mungu awabariki. Thank you so much. Rekei tũhũrĩre chairman irohe, mũhũrĩre irohe tu. Ndarĩ anoga rĩu ona rĩrĩa aigua tekũnoga ona mũkĩmũnyitĩrĩra akaigua hinya. Na chairman nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho tondũ gatagatĩ-inĩ ka arata aku nĩ kũrĩ mũrata ũratũreheire mahiga. So thank you. Onawe no wĩrĩre mũrata na mũrata no akũhe. Koguo niwe tumuhurire ruhi na tuhurire murata wake ruhi. So thank you so much. Onawe no utwirire murata na to muhaka atuhe mbia ona angiturehera muthanga atuitire ona angiturehera thimiti kana atwirire cuma ithuĩ nĩ tũkwamũkĩra na tũrĩa twamwĩrire matanya maitũ nĩ atĩ mwaka ũyũ twĩkĩre slab ĩyo twĩkĩre dirisha rĩu twambĩrĩrie finishing nigetha ciana citũ nacio ciguage wega igĩthomera kũu. And so thank you nĩ ũndũ wa hau mũkinyĩtie. Gideon, congratulations. Timu yanyu nĩ na hũrani yanyu rĩ no nayo nĩ ĩrageria ĩrakinyĩra nginya arĩa inyuĩ mũtarĩ mũrakinyĩra. Maigua mũndũ ti mũkinyĩre nĩ mũndũ marakinya kuo mbere. Na rĩu hena timu ya hau mangĩkwerekera ndũngĩhota kũrega. Rĩu ona inyuĩ mwĩmenyerere matigoke tondu magukora ndũngĩrica. So we want to appreciate it and tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Tũkũmwendera wiki njega, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ithomo icio ingĩ nĩ tũkũinĩte maithe ona gĩkĩ no tũkũina. Maithe okai nĩgetha tũine. Maithe yako nĩ wĩtagwo baba ũka. Yako nĩ wĩtagwo baba ũka. Uka. Turaina Joshua akĩrũgama akĩhĩta. Rwĩmbo rũu andũ a media mũtwĩkĩrĩre. Joshua akĩrũgama akĩhĩta. Niĩ na nyũmba yakwa ndĩreciria ona nyĩmbo-inĩ ciĩ haha kana rũtikoragwo nyĩmbo-inĩ cia kũinĩra Ngai. Nĩ rwoka harĩa. Jemo nĩ tũrwĩkĩrire Gĩkũyũ tũkĩambĩrĩria kana nĩ kũriga rũrigire. Rĩu maya nĩ maithe rĩu na mũtũhoyagĩre nigetha tũhote kũruta wĩra witũ. Akĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Joshua akĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Joshua nĩetire athuri mathiĩ mbere ya Ngai methurĩre Ngai wao wa gũtungata tondũ matũire na Ngai. Joshua akĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Joshua akĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Ngai wa mani aturire ciana ciake kũu Misiri na akĩanĩrĩra Misiri
nĩguo tuĩke igai rĩao tondũ wa hinya wake Ngai. Joshua akĩrũgama akĩĩta, haleluya, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai. Ona inyuothe mwarega Ngai. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai. Ona inyuothe mwarega Ngai. Baraki mũrũ wa Zipora rĩrĩa etire Balamu mathiĩ nĩguo akarumia Isiraeli, acokire akĩmarathima. Joshua akĩrũgama akĩĩta, haleluya, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai. Ona inyuothe mwarega Ngai. Joshua akĩrũgama akĩĩta, haleluya, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai. Ona inyuothe mwarega Ngai. Ngai nĩwe wetire athuri moke gũkũ kanitha wake nĩguo mahunjie ũhoro mwega wa mũhonokia wake. Nĩ Joshua akĩrũgama akĩĩta, haleluya, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai. Ona inyuothe mwarega Ngai. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ. Ona inyuothe mwarega Ngai. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai. Ona inyuothe mwarega Ngai. Thank you. Tũhũrĩre irũhĩ. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Nĩ ngũmũhoera ngĩrĩkia. Thank you. Ũgamai na igũrũ tũhoe. Merirĩria ma ngoro ya mũthuri wothe nĩ kũrũgama na nĩgetha ahote kũrũĩrĩra mũciĩ wake. Ririkana ndungata icio na ici ciothe ciĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, arĩa nĩ maithe, nĩgetha ũririkane ciana iria itũmaga metwo maithe kũrĩa irĩ, ikũraya ona irĩ gũkũ gũkuhĩ, na nĩgetha rĩrĩa mekũplay roro yao ta maithe, na mũno makĩria mahinda maya gũkoretwo gwĩ kũritũ mũno thĩinĩ wa mĩciĩ, ndungata ici Mwathani ndũkanaciume wega waku. Mokagĩra rũcinĩ rĩmwe tene mũno, makoimagara magathiĩ mawĩra-inĩ, ona rĩmwe macokaga kũinũka kwao mĩciĩ kũrĩ ũtukũ mũno. Nĩtwahoya nĩgetha maithe macio rĩrĩa moimagara gũthiĩ kũmatha, Mwathani ũkarekaga mone. Rĩrĩa maikara thĩ hamwe na ciana ciao, makagĩaga na ciugo cia kũmarĩria. Rathimaga mawĩra marĩa marutagwo nĩ maithe macio, ũmatheremie na ũmarũgamie wega. Na rĩrĩa mekwĩrorerwo nĩ ciana ciao iria imetaga maithe, twahoya monage kĩonereria kĩega gatagatĩ-inĩ kao. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ithuothe tũgũkĩte, nĩgetha ũtũririkanie ũhoro wa kwĩhanda wega. Hĩndĩ ĩno mũtũrĩre rĩmwe ũthiĩte ũkĩritũhaga, tũgũgũthaitha o ta ũrĩa werire
na kiugo kĩa ndungata yaku Daudi atĩ twĩhande na tũkire ki nĩ tũkuona ũhonokio waku, ũtũteithie kũrũgama twĩhandĩte gatagatĩ-inĩ ka mahinda maritũ mũno marĩa tũraikara thĩinĩ wamo. Thengio nĩ gũtwarĩria, thengio nĩ gũtwĩkĩra kĩĩrĩgĩrĩro na gũtũhe mwĩhoko. Mwathani wĩtĩkĩre kiumia-inĩ gĩkĩ mwĩhoko ũcio wekĩra thĩinĩ witũ tũũrĩmĩre, nakĩo kiugo kĩu gĩtũũre kĩrurumũkaga ngoro-inĩ citũ. Ũthiĩ na mbere gũtũrathima, ũtwĩke wega, ũkĩririkana mũrũ wa ithe witũ Njambũrĩki wa Kahiũ. No tũkwenda kũnyitanĩra hamwe na mũrũ wa ithe witũ Mr. Ndege, ũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũthiĩte onake ũkĩmũrigitaga na ũkĩmũtungatagĩra. Tũkũmwenda kũmwendera wega waku Ngai, na tũkwenda kũmũhoera wega waku, nĩgetha hĩndĩ ĩno arĩ mũciĩ aranyua ndawa, wega waku na kĩrathimo gĩaku ikoragwo irĩ hamwe nake. Ũgĩtũririkane tũkiuma gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũthiĩ kiumia gĩkĩ twĩiga moko-inĩ maku, na nĩgetha Mwathani ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. Wona watũcokia haha mũthenya wa kiumia, na arĩa tũgũcemania gatagatĩ-inĩ ka wiki, ngwatanĩro cia matũũra, no tũgũcokeria ngatho na tũkwĩre nĩ wega. Na rĩu endwa akwa arĩa mwendetwo nĩ Ngai, ndamũneana moko-inĩ ma Ngai nĩgetha mũgitĩre na mũmenyerere. Mwathani witũ aromũtirĩra gĩthithi gĩake nĩgetha amũkenie, aroeheria nduma ya mũthemba wothe mbere ya makinya manyu, aromũririkana kũrĩa mumagaragĩra na kũrĩa mũtindaga, aroririkana ciana cianyu cia anake na cia airĩtu kũrĩa guothe irĩ, aroririkana tũcũcũ twanyu na tũguka twanyu, aromũkinyeria wega wake rĩrĩa mũrĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu, aromũrathima mũkiumagara na mũgĩcoka, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Thank you. Mũgĩe na wiki njega. Nĩ tũnyuanagĩra gacai, koguo tũthiĩ harĩa hema-inĩ tũnyue gacai na tũcoke tũinũke. Rĩu ndũkae kũinũka ũtanyua gacai tondũ nĩ kega na nĩ gegũgwĩkĩra hinya. Nakĩo kĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ. Kĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ, woe matimonango mote guoya wanyu, wokere wake guoya thiĩ na osaba mũtwarĩtwo nĩ Jesũ no mũkahotana. Anake ũkĩrai thogori-inĩ huhe, umai na ihenya na mũtigaikare, no nyuothe omereru ũkai mũteithanie, thũitũ nĩ Saitani na nĩ njamba nene. Anake ũkĩrai itoyarahũke, no indo ici cianyu amba imotige, oyai indo iria iturĩirwo kwa Ngai. Mũndũ arĩ na ta icio ndehotwo ona rĩ.